Kuma kianda gia kaunti ya Tharaka Nithi nginyagia rugongo rwa kaunti ya Nyeri, rugongo rwa kaunti ya Naikuru nginyagia kianda gia kaunti ya Kirinyaga, ukuigwa rugambo ruu ni kuga ati ni twarika tabarira-ini ya Kiririmbi muthenya wa umuthi ari wa mwanya tondu gukoretwo na uteti muhiu andu makiyuria tuguthie mwena wa Kindiki, tuguthie mwena wa Rigathi Gachagua kana tuguthie mwena wa President William Ruto. No maundu maya mothe ri ataramu na thathauria maundu ma uteti matwiraga all politics is local, ati marigiririo ma uteti wothe ni kuria matura-ini. Atongoria aria ucemanagia nao o muthenya mutaratara-ini ucio wothe tiangi ni MCA, na angikorwo he mundu ungituteithiriria guthathaura mbica na njira ithiranite uria ground iroiga no MCA. Nikio muthenya wa umuthi dereti ya uria kirima kihana turameithirania na ma MCA meigweta kaunti-ini iria moimite matongoretio ni MCA wa Shinga etagwo Kiruga wa Thuku, twina MCA wa Naivasha East Stanley Karanja wa Maria etagwo wa Maria tondu baba wao ni ekire uria baba witu na twina Njeru wa Ing'ara aumite kuria Igamba ni kaunti ya Tharaka Nithi, na kuma kaunti-ini ya Kirinyaga wodi ya Faragwe irugamirirwo ni David Mathenge. Karibuni sana ni tondu tuithiranie maundu ma kirima turora kirima giikaire. No ona mbere ya tuthiete haraya ri inyu ni nyu muragemirie nyumba cia mohoro makiriria cimemerekagia na ruthiomi rwa thiomire cikoragwo bururi-ini wa Ngema kiumia giki, na mucemanio murari naguo kuria mwena wa Murang'a, na thutha ucio kurakorwo na micemanio itiganite ne rarikirira nginya muthenya wa Juma munini wa president agicemania na MCA a county ya Kiambu. Twambiririe na Murang'a. Kiruga, we no chairman wa MCA a kiama kia UDA, niki gethiaga na mbere county-ini ya Murang'a? Thank you muno Waweru, na mbere ya njokete kiuria kiu njitikiria ngeithie eroreri itu othe haria maruma makiria eroreri itu mekuria Shinga Uthaya na Nyeri yothe, na o hau witikire nginyie macakaya makwa kuri family ya our colleague Mheshimiwa Ezra wa kuria Kiambu ugire na mutino kiroko kio muthi, o hamwe hena chairman witu wa kuria Iria-ini Bwana Gacoki wa Iria, hena munata wa kwitagwo Robinson Karanja Thika kana ithe wa Thika, na Richard Macharia wa Baki, tondu andu acio nio makoragwo mari aratitwo ngikura matuthuite kure matura-ini, na family ingi cio iracakaya endo wao. Tumere pole muno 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 muno, Ngai ndamutiganiirie na Ngai arotuika wa kuhoreria ngoro cianyu. Waweru thengio muno ni kiuria kiu wa njuria, noguo wauga nie ngoragwo ndi muikariri giti wa MCAs kana kiama tugaga UDA MCAs caucus. MCA aria othe mena kiama kia UDA thini wa Kenya ni hetwo igirukishoni president na kiama gitu kumarugamirira thini wa neki itu. Na uria gwathite Wednesday muthenya wa Wednesday tonu wega hau therie wega tondu ni ndare kihumo kia mucemanio ucio, no uria gwekire Waweru ni ati andu othe ni moe maundu maria makoretwo magithii na mbere kirima-ini, na twina ugwati wa kuhurana muno giuteti. Miradi ire rikuria mashinani itigwe tari mirute tari gwakwa andu othe ni moe miaka iri kuma riria twaumire ithurano-ini, barabara ya Mairo, barabara ya kuma Shinga Damu guthie Kagisha Muirungi, barabara ya kuma haria Shinga Boys guthie Murimo wa Nyamari, na barabara ino ya Kinuru no yo ni weragiako barabara icio itirako. Riu twakiuga atiriri ni turakoretwo tukiaria na ma MCA ta 50 na nie makinduma makinjira tondu minister witu wa interior no gikoordinate maundu ma thirikari ri one makwenda thiende mwire ni makwenda mateithie ati ona gugikagwo siasa ri no amakoordinate to no coordinate ma DC na nio moya miradi iri kula mashinani ri na honge icio ingi ri nigetha miradi iri na mbere gwikwo kula mashinani. That is what I did. Nake minister akiuga atiriri handu hatukonaga kurufu kani kandu anini ri ni gwitu akiuga ma speaker ni mete MCA othe tuke twaranirie nigetha MCAs aria willing ri tuhote kungania miradi ira yothe ri kula mashinani ahote gutukinyirira uria miradi ira gwikwo atia igwikwo na njira nguhi wari wa gukindira uria abunge mahitukirie.
tiko kido ido to MC tutia bunge but when abunge mana support maundu maria magiriire gwikukura mashinani ri ugo nigo tungi support no mucemanio ndwari wa guthondeka mundu kingpin mucemanio ni ndwe twetitia kugulde twetitia Karanja no igure kirugauga ninyu mwamutumite tio ni amwe hari aria mandumite no nake minister akiuga turehe andu othe hamwe nigetha ward ciothe aria othe wiring ri twike miradi no kihia hia wawerwe ni mari twajitago Karanja wa boy wa Mariamu atoto wa Sikomatha ward yakwa ni Naivashaist agwito gutikire na Ikuru na ni secretary general wa MCA ciothe Kenya kiruga ndari mundu muthuraga uyu nowe withuraga ona kugira igatumitwo ona twaria no yo rikorwo witumite uyu koguo uria tukwenda kuga ni atiriri mucemani ucio nani ndathire no mucemani ucio no ageire na wari mwari tondu uria andu meciragia tiguo gwekire atia kwari na nikionire andu magikakimuruga ningi kuri undu umwe twaigire ta MCAs menda gwitwo ni metwo me MCAs ithue waweru tuturite tugiyitwo ni kiama gitagwo CAF tondu gitongoretio ni ma speakers andu mushara wao wongereirwo makoragwo mari iganiru rona mushara wao kila kitu ndungicoka urumirire mundu wina nguo na we nduri okori utai na mutwe mwega koguo tukiuga atiriri okorwo he mundu kwenda kwarani na MCAs in whatever capacity ona na MCA waweru ngienda igua kirugaria ndathituka tondu mundu ne tataramenya wira wake wa MCA adiranaga na governor wa gwake na governor ri tukoragwo na bia citu ri ni devolved ndigana wanyita koguo bia citu uyu okorwo ni mari na governor enda kire bia iria hetwo koguo bia citu iria ciroraga thiini wa MCA ni iria tugianaga na governor nigetha miradi ikeke ward koguo ungithie kurugirira kwene ni ukuhia tondu tariu ri tongerwo akiuga ati ni twerwo turumirire CS Kidiki for example ri arore miradi uyu gucoka kuo ni MPs tondu miradi rirero ni ya national government ithui tukoragwo gikindu gitagwo devolve no ngiona mundu ratukanirwo ta mukimo umenye ni kwahia ingara wari mucemani ni ucio ndari mucemani ni na mbere kambuge nyumbe tawajeru ngara MCA wegamba ng'ombe na Tharaka Nithi county na ndenda mbere ndukia kanya kanundu ntana ya kirire beni kairi nkethia ntu Tharaka Nithi county kethia ntu Meru county na ntu Mount Kenya East bantu baruma na babathikiritie na babe Nairobi na kura bari bonde mbere nchokie katho mbuge gintu kya mbere waweru itwagirito kugaga thank you nontu antu baraba twitite mucemanio ni uyu nontu kiwa tuteto mucemanio ni uyu gwa tudio tukiara yugu tukwario mde koguo nafasi ya wito mucemanio ni twagirito mbere kume appreciate itwetiro mucemanio ni twakomana ma MCAs para tutakomanaga twakomana Karanja twakomana na Mathenge twakomana Bakiruga na bangi baba ajire baingi munogo na gitu kira kwenda kuromba ndenda kuromba siasa is a way of life meachi titirugamaga na ndenda kugotie muntu wa county na wa national government twinde tuli antu ba Kenya eno gutumikira antu ba Kenya na gutia ito kugena vacuum waneriku kaneriku kugintu kya mbere ukegua ikiturwa kindi kya twitite ndenda kumucokeria ngatho muche mwanya muno nundu gintu kya mbere ukegua tiga inge bwana Karanja waria kire ni gucokia ona to disagree nawe muno twaleka wari ke disagree nawe muno Karanja ora disagree nawe reke hayo horo ndake oi ndake gutaririe waweru wentu kimwenda uga menya no wewe wa mention kithura kindi keuga tugua no akondiditite ndago ke weekend kya kondiditite mucemani weekend twitwa na kiruga kuga kindi kinwa abaritie no amuga augatirwo ma MCAs kenda tumwira mathina metu tumwira kitu thiaga na kyo na mbere it is a very brilliant idea no to my MCAs gwera gintu kimwa weru titu atiganirwe oti mtu aragia ndeto cietu nenda ugire ogu anto baba aragia ndeto cietu tukona muntu ungi okwaria ndeto cietu better for us twena COG baba gwirwa governance babu ukigwa mukuru akiuga kwina governance baba gitu tutetheria muntu ni metu inombia cietu ire lakini they are doing nothing twena leadership ya thino na ngwera gintu kimwe mukuru tigo tende nyumbu meta Mount Kenya East waweru ningwite kya nugu bora kuga enda igwa fio nyumbu meta Mount Kenya East Tharaka Nithi county na ntiku woguno ntino kindi kya umite
gutie muntu taiye thino kindi kiu irora rutaga aguruta na eshima ndira thondekete kujituma ile amejituma itukwera no ugie tukiambere ni ndari mucemani oni mucemani ori mwega ni twaririe wanoki twatigire katwagire tugucokere ndia twatigire twendereithie mbere twacietu Mathenge we ni we ndaonire uri mundu wa mbere kumurũrũka mucemani-ini ucio ukiregana na maundu maria mahitukirio niki gia kurakarire na mucemani ucio ni wigwa kirugana mujeci wa Tharaka mokire gucokia ngatho ni undu wa mundu uria matumite na no wega no ningo gucokio thutha bani tondu twokite kwendo mundu muthenya ucio na ni twanyitira nikio ndumire na kindu kia mbere ni ndumiro ni andu magwitu nderwa kirerembe kia last week kirari na ndogo nyinge muno tondu kethangu wathiro ketha rukurite rumuba ya mbere na rugitugia muno nitwakunio ni ndogo muno kio next time tukambe kwetha ngoste nyumu na mwaka wa 2022 rira Rigathi wa Gachagua thuragwa ni president witu kinde kiaribo na Kimani Ichung'wa ma propose kinde kine kubewa wira uyu wa deputy president no president witu ethaga mwana jamba mwana atari ende ruguoya ni Uhuru wa Kenyatta bingoto ndi yari president na mundu uri onire angitoria kupambana na kirima giki na kirete kura kwi mundu egwitoruto ari Rigathi wa Gachagua na twarike kwa Rigathi wa Gachagua mwana wa Maumau muthenya uyu ungi ma MP marathirurukire kumakira president Rigathi ni athirire ndena ground president aruma state house arathiruruko ni akiruga twari na mugitu arathiruruka arigwa kirima kionde kiruga ni Rigathi wa Gachagua mambirio na gukumiru magiuka Tharaka kwa Kindiki aumiretie andu makero marakare bio marie biribiri kiroko neguo ati maumira mbere andu ona marire neguo andu metikiriga thinde na mundu no president akireke thabari ya Mount Kenya oni Rigathi wa Gachagua ena support ya Mount Kenya twarikia mucemanio magikara ndiringi makiona njambe ndo guto Rigathi ekuite andu monde makirima magicora kamucemanio kama mathiaga utuku ingi kagona njike utuku magicora ru maragania kirima miteri na nikio onire ruku makinyita andu ma east makiuga marenda ku support Kindiki magiuka na kitata wakwa kia mugumwere gwitwa iguru akirwa bingura G7 tare G7 niroka kwa Thursday nera kuwa tusungo tunde twa Kenya moke gukumambiririe kuri Rigathi wa Gachagua kumurimira gwako kwanja na ngera andu mukumira tondu mirigwerega kwa kibiano ni anyu mukumira muyori kibaro gya Kenyaga na riu maroka no gu ati tugaukanie kirima no ndenda kuga kirima ni kinyitanu na ni njerirwe IMP aitu kai mukona ngati cigana atia o riu muragwethire finance bill mutimare kana finance bill ni muragania kirima o inyue ni nyumoka ku impeach Gachagua mugauka kwira andu sorry ri Aweru muru wa maitu gwitwo wa Maria ri no amuigwa kiuga ati nie ni gugithura ndithurite na Kindiki kana gwithurite ku arauga na ne mathire makira president go state house kiruga ni ethurire president akimera kuma nie deputy wakwa ginya majority leader twaikarire thi tukirora andu ara marutire kia mawira muno tukimera moke manyitirire kaira tureka githurano koguo ri ni atiga swa grapes president na muonete agithura ni ahorere tondu ni ndikire na uru nake ni muru wa maitu na muru wa nyukwari na kanyamu tukamuiguire uru tondu wa Maria ona tungithina haha age ha gukoma ngorona kanyamu ndijaga kumurira ha gukoma koguo ti akundire na uru wa muru wa maitu koguo wa Maria mundu gwitwo wa weruni wa my brother ni ugo ndungi auga handi ni ate coordination ndiraigua kiuga haha no ndrenda gutheria na manyite wega ati ithue bata witu uria munene wa Weru wa Nyambura na hau tutirekia and this will be a game of the willing na nie ke ngwire ni ndikwenda kumakio ni mundu atijira gwe anga ndugathuru I don't ndiramaka ona Ngai wa Weru ngwiraga ona ngithuru uria mbere gwitu cinga tondu ni ugicokio andu aria matari kindu haria thini ndari hau Ngai na andu acinga makiuga mona kindu tukumuthuri niwe twetikira koguo nie kiria ndirenda kuona wa Weru nie ni ndirenda maendeleo ma gwakwa nyoronire president yokite gwakwa mbeca twahithirio ni muheshimwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ cia mai macio matina njira njega na ito turauga atiriri na ta ujitikirie tareke thomere wa Maria haha nigetha ahote ku understand nyati akurerwo tondu wa Maria rimwe oraga njira fiu ngomithoma ndagika mukani mucokie raini haha executive order number 2 of 2023 ya Organization of Government of the Republic of Kenya issued by the Executive Office of the President November 2023
ndendo thikiriria haha Waweru wa Nyambura nigetha na mwirori witu amenye. State Department for Internal Security and National Administration functions. Number 1, coordination of national government functions in counties. Exactly, functions in counties. Leo ule county ni anyere ward ni ashigare kwena farashiga dam kwena mai mashaga shisha na muduru ra coordinate maundu macio na coordinate madio na madc maria marahe thirikari uhoro kwerana kendekie no kana bekona hau ni kwenda gatha geka cia kwa hau mbere muduru ra coordinate maundu macio ari in charge ya interior ni Professor Kidiki Kithure kwogore ni no nginya ndwirire andu akwa uri wikara guikare eke ngoire gutire mundu urarekana na maundu mau uyu araiga no we hena kigo national in counties nationally Kenya is a composition of counties. Yes. Yes. Na nikio gukoragwo na riri national government na county government. Bia citore ni 15% ya national cake itomago thiini wake wa counts. Waireke ngwire. The only problem we are twinayo ri na ria ndi nayo ri ni hatiriri. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na noguo the president ekĩte because we president ni wega no ni national tukaiga atĩrĩrĩ you do not need to go pull one person down urehe rĩu kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo rĩ ti coordination nĩ impeachment rĩu kĩrĩa ũyũ arageria kugari how impeachment wa migwa ni arathoma wega ni mwarimu wa history na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ like siasa ciĩtagwo cia Biti Royal good Jero right from the biblical times Maria ni oria kiuria kironekana tari kirikiru kaundu we kiruka ndangĩnyita acha gutaranyita tabarira ici inyuĩrĩ wira wanyu ni county kurora tabarira cio thi wa na mbere kuria county na kuringana na watho ri ni gukoragwo na separation of thirikari nene na thirikari ya county mukiuga ni muranyita mbaru Kindikire aroka kunyabara tabarira iriku kuria county reke therie no tutu turanyita mbaru miraji turauga ne jero weke haro jero kintu kiambere Waweru gatwere anu kintu kiambere atiri antu bonde bakenyeno ibaiye mtu ruta wira saidi CS rutete wira guku Kenya zima saidi including deputy president wetu auga Kindiki. He is the example in which is standing. Utimu ndo taiyugu. Na wera wa coordination. Itarira we are bindi. Me bindi otiumba kuga bindi mbio ono ndu bindi. Wera wa Kindiki ari CS. Utie wera taruta for your information. Utie wera taturutira na tuwe ma counties, tuwe ma MCAs na everything. Wanoki watu ena kaunto kwenda kumwira tuirira na Waweru kwera into kimwe. Watakuwa mtu raumba guntethia CEO. Lakini wankwira kaunto uguo thi wantethia Jero ora maanisha ate kuga gutire wira atarutaga aruta wira chionde kwanza coordination ya miradi yonde ya thirikari ya Kenya coordinator utaigwa kiruga ria thoma kana kwenda kuthomero kairi ine na wira tire asa tire Waweru no tabera bakire ruke wa Maria ni Jero watakwenda kwani batikwe ndo ndiye kitara menjaba kunogero wala kini hapa dikeria ndo na ningwe kiboba kuga we to kimwa kwenda kwera Waweru we to kimwa kiuga na mukuru yo mathenge uga ndira kwa thura wa deputy president ati Kindiki no athuragwa na antu no me antu ibo antu kuthurwa uthuragwa na antu baba ingita democracy are nduga ne broker mathenge kane kingi no mathenge horera na umati kuthigwa wake Kindiki muntu akwira wake na nkore yake na gutwika muntu mwega Kindiki watagua te mwana mwamau lakini wethero Kindiki imwana wa reverend Kindiki mtu kirete ngai aliheshima na kila mtu na nanenkagira watu bonde nafasi yao ya kuruta wira kiuge yatemaga Kindiki athurwa deputy president yandekia kidogo na wono ngita kanya wono yapo intenio rirande we ndo kimongo nda kuga ati ankuwa Kindiki na twike deputy president lakini ndo kimongo nda kuga very important anto muntu anenkora wiro wake narute muntu tende ngori gintu kimwana ndikuri uro safi ndo ndingi kwigwa bora tumukathiria tukiugaga anga mwana wa mamu anga nini mwana wa maumau ndirarari marigiti narari na nto bainge mono imbi arabairire marigiti arabairire kikira raire marigiti bio kani kuthi kuringithania thirikari irawengwa ari munini nange kwira gatiri Waweru kenda wira uthia gwangi menya uri muthure bantu na wina giti
utiagirito kwirira antu mathina urira nabo wagituko beira solution Good. ukathiko bera bo Koro wa faragu niguo tuthie bureki. nä wega må no no aroreri må tä kamakunä kä rå ga bana rä to rä ake nä arugaga må no rä mwe akä rå ga gå kå agä twä ra Uhuru nä arabå ra Ruto rä u thaa ici nä woä rä nä ambä kå rä ma må ndå wakwa gicagi no nä ndenda kå rä a kä å rä kä mwe atä rä Reke arĩkie. Kĩrũga horera. Ũkĩrĩ haha. No he mundu hurite. Horera. He mundu hurite. Horera Kĩrũga. Wĩ tondũ wĩ haha ako accuse you get a right of reply. No reke twĩke atĩrĩrĩ. Ndende na kanwa gako yari. Horera mathengerĩkia tũthimburĩki. na no wega tarä u nyuma ngarå gwake kä roko nä kundire kanitha wa ICK na chama nä waketagwo Shem na ndero nä andå macinga monde me thutha wa rigiji na matä gå tå mä te å kä okathä rä må ndå å cio Ona maiki yakuĩ nĩ horie. atä må ruga må ndå egwä two Kindiki arenda nä guo må coordinate projects kuma gå county na national ngoria tondå Ruto nä ekire campaign yake thiå rå ka chochoro cionde Kenya ng'ima gå tä bandå atoe nginya gwitå na Mount Kenya ĩno rĩu ũrenda kwĩra eroreri ka president atũbenagia nĩguo tũratiga president nĩ aramenya mathĩna maitũ twambĩrĩria kwetha Kindiki nĩguo atũtetere maũndũ maitũ kĩoguo ũrĩa njũĩ nĩ atĩ president nĩwe matũra monde na tũtirabatara mũndũ wa gũtũtwara gwĩ president rĩngĩ na njũrie kĩũria kĩega mũno Mĩra na Mũgũka CS nĩ mũndũ very powerful in the ministry ya thirikari itũ ya interior kai kurathire atia ona gikondinetaga maundu mingi amurenda kumuongerera nginya ma misara cia ma MCA na maundu ara mangi njira araremirwo gukondinetio Mĩra na Mũgũka wa kwao istio athi uthiwendu na guku Mombatha ati gutwara ku ses turi bagwangirie kana kwendia Mĩra. Good. Me haha nĩ megũcokia horera Kĩrũga tũgĩcoka we nĩ wokwambĩrĩria ũgathiĩ haraya mwĩroreri-inĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ tũraikĩria tũhũmũke na rĩ ĩno nĩ break ya mbere. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ na kĩrakana on air na off air. Nyambe thome SMS 2 kana 3 haha nĩ mwageithio nĩ mũrata waku wa MCA mwamũre etagwo Emma kuma kũrĩa Nyĩrĩ Kamĩrĩ wa Konyo nake nĩ anjĩra ngũgeithie ageithio no atumia na nĩ mwageithio nĩ Venerable Sami Kanyango wa kanitha wa ACK na aranjĩra njũrie Kĩrũga kana MCA nĩ mamũkĩrire mbeca na kana mathiĩte kwarĩrĩria ũhoro wa andũ ao kana no nĩ welfare yao na nĩ mwageithio nĩ Mĩrĩ Nyaga kuma mwena wa Kĩrĩnyaga Helen kuma mwena wa Mĩrũ oga nĩ mũracira wega na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iroima mwena ũrĩa no ũrenda kwĩhatũra second 30 tondũ rĩu ndenda tũingĩre harĩa ho nĩguo rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ mathenge nĩ endete drama mũno tondũ ona he igwe mũtu athire State House President Uhuru akiuga andũ moe guoko mũndũ ena kaũndũ mathenge oya akĩra president rĩu nĩ wamenya abai tũrambia gũtemũra minji Uhuru agĩtheka akĩenda kũgwa thĩ niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndinamenya kũrĩa aruta ndeto ici aruta na nĩ wona ũrĩa mena kamũtugo koru ga kũgeria kũhũrithania andũ okorwo nĩ magwakwa rĩ fine no nĩ ngĩthi gwake no ndĩmwĩre nĩ nyuma gwake niĩ ndinaigua akĩnjĩra ngwĩciria nĩ message iria yandĩkĩirwo nĩ andũ nĩ ciarokaga kũhenania niĩ gũtirĩ handũ me I have no business ya kũhũra either the president or the deputy president or anyone no niĩ I have no apologies na niĩ ndakwĩra namba ĩmwe yakwa nĩ Ngai ũrĩa ũnyũmbĩte namba 2 thikararia namba 2 nĩ andũ arĩa manyandĩkĩte wĩra andũ acinga na kuoguo rĩ niĩ harĩa andũ a gwitũ mangĩteithĩkĩra I'll go there rũciũ nĩ rwa Ngai. Mathenge nĩ wagwetwo second 30 nĩ ngwĩra Kĩrũga no ũrĩa njugire nĩ ngũcera kanitha gwake no gũmenya ũrĩa ground ĩbana tondũ nĩ ngũmenya ndoka ũko twarie ground ũrĩa ĩbana na nĩguo tũtĩkabenagia andũ kũrĩa nja na tũtĩwĩra kũrathi na cing'ana Nyĩrĩ yonde ĩthutha Rigathĩ wa Gachagua Kĩrũga horera njerũ we nĩ ndĩrenda rĩu ũtũrikie harĩa ho ground ĩroiga atĩa gĩtũ kĩa mbere werũ ground iroko siasa iroko kĩa mbere yes rĩu tukiaria mantu ma ground
tutikaririe taka Nairobi neo Miru ka neo Embu na tutigechanganye tukarataka tukwariria ground yonde na ngenda kuga atiri Waweru ri no mbere kurekebisha bantu kidogo kindiki aruta wira thirikari-ini ya Kenya Kwanza ta CS wa Interior na kindiki ti mwana siasa as we talk kindiki ona rira kuigua tukumureta riru nditu tukumuceria tiro ntu wena gutuceria itio tuguceria kindiki na itogito kumunengera cima muno no ntuigwira wake ora rutite mwega muno kuonekana nuo gutima antu bamuceria including MCAs we ukithikiria MP beru kama nagu bakauga turenda kindiki igwira wake warutite nuo kumwendia Giswahili kiugaga chema za jiuza kibaya za jitembeza ku kindiki no akakwendwa na antu ntu wira warutaga number 1 number 2 ground ni ntu kwenda kuga ground ciene na mbwire gintu kimwe very important meachi hata Waweru kuriringa wantu wemwe tutikabange takano ntu antu barari marigiti babangi bari anga rimuru anga ku takaira ringirwe antu bara ona gwa no bari wana gura tiao to akubendewe gura ira ringirwa agu marigiti gintu kiranka abwira very important we gintu gitagwa populist politics na very sweet na nantu bajera guchigwa dakiteburi atire ndira wathi wanenkerwa heshima wanenkerwa giti bantu rutira giti gwira ukambiria kuthiuruko kiburaga tongoria babangi no ri munene wabo wagitu kubeta capacity no menkwere gintu kimwe Waweru ri ngwire very important ndira wathi wathurwa no kathurwa MCA ukathurwa MP ukathurwa women rep ukathurwa governor kana senator kana na president kana deputy president wathurwa na nkiuga gatika deputy president athura wa president athurawa ona wathurwa igo wagiritu kumenya boro ukaruta gwira na ntu bara kethira nogo nuntu no thura kethira na ntu opposition no thura kethira na ntu bathirikari yaku na babadi ba ukararia lakini igo wagiritu kumenya atiri kendo ruta wira waku nuntu igo wina responsibility wagiritu kuruta na bo wira ata kenda wira yuthi na mbere ground yana kuria mwena wa irathiro ria kirima maroiga no nginya kingpin rita riri oime mwena ucio to wanatika kwanza gintu kiambere very important kwenda twereanwa Mount Kenya East na nigo president anaga twita kairi nkamuromba na heshima muno na twite mbere twi Mount Kenya East deputy president wetu ali twira muntu mega muno akauga antu ibagwatanire antu ibage na unity kwao tigo tutiri urigwa kwari ndabuga kwaria ni ntirwa Mount Kenya ntirwa mulima ndwa Mount Kenya East na itu naikero nafasi na tigo gutu twa Mount Kenya East tuendelee kwethira twi Mount Kenya East baraba kenda twa gwatanira tiu tukatugwatanira na mulimo yongi tuchoke tugwatanira na Gikuyu kiu kingi tugwatanire na Kenya nzima tuendelete ugu regions na ibunde pita utwira aitwa advisor atwira atire antu bagwatanire gikwao na number 2 ngiraud ya mwisho ende wenda wita ungi wite ngiraud yeno tukwariria twathuranire 2 years ago antu baraba athurirwe umenye ibo representatives ba antu baraba bathurire wanoke guo kechire wina ground ndiro tena mujumbe urathurirwe umenye tiena kura ya ground ntu tende deputy president atwikana wimpichwa atu baba ari mukuru tika bakadia parliament no kanoge wakenda ukozire civil disobedience na baraba muthurire ibo bakadi kugitata kuringa kura baba athurirwe na baba bathurirwe representative part baraba bathurire good Karaja ground iroiga atia reke ngwire Waweru na niĩ nĩ ngwenda andũ matuĩke very genuine nĩgetha tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ti wa age section ni wa kĩrĩma gĩothe na mweci nĩ iga wega mũno na ndarenda mweci ũguo iga atĩ kwao rĩ marona ũcio tondũ we wĩ hao ĩyo nĩ politics tondũ yao nĩ kĩ nĩ roko no tũkaiga atĩrĩrĩ wa mbere ũguo tugaga twambe tũcokanĩrĩrie no ngĩrora right from the word go ithuĩ kuma hĩndĩ ũngĩrora na kuma hĩndĩ ya Kenyatta moranirwo na Jaramogi ũrore rĩrĩa Moi ateteirwo nĩ Njonjo agicoka makiuranwo ukiorore riria nake Raila atonyire thiini wa Moi akiura na andu siasa cia Kenya ikoretwo cihana uguo cia kuriana cia bitireo cia ngunyaniro ici ni siasa iria ikoretwo Kenya na kiria riu kirathie na mbere ni atiriri ithu tutingikorwo na thino na indie na thino na inonge na niguo ndera mweci atiriri ithu twetwo ni kidikiri kidiki hatari broker ni tuguthie no ndungihũthĩra speakers ati gutwita ithui nuona na speakers yori makoretwo hau okorwo ni kiruga ni wokoragwo wi UDA no turarira kiruga ario hau tugathie kiria goke kiri tukaruga riu tukaiga atiriri ithuĩ twetwo ni undu wa siasa cia maendeleo ri we no urega guthie Waweru no the problem iria iho ni deceit ukunyaniro ukikorwo andu anyu Waweru uronire macengeri na reke tuke serious na tukorwo twima uyu uranyitiriire borithi riria arega guthie igoti-ini maita mugwanja ri riria arathire rita ria muico aratwarirwo no
Ndĩronire Aratwarirwo mheshimiwa ambunge a kwao. Aratwarirwo nĩ ambunge a kwao. Ndĩramonire Ũcio nĩ mũthigari. Rĩu ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, no tũkorwo tũrĩte makinya. Angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũng'ang'ana kũrumia mũndũ witũ. Na arĩa nĩ mũthigari tu. Mũndũ ndakanakwĩre siasa cia Kenya atĩ itirĩ ũkabira, atĩ itirĩ ethnicity. You are cheated. Raila atũragio nĩ kwao. Ũngĩrora nĩ ithe kinde ya Kadu na Kadu. Na reke ngwĩre Waweru tũgũcoka hau. Kadu rĩrĩa atonyanire na Kanuri nĩguo Jaramogi aingatirwo. Ũrore siasa ĩyo, ũngĩriplicate ĩyo, ũrore rĩu. The siasa no ĩno, no ĩmwe. Koguo ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ, tũtikahane Caesar thĩinĩ wa Shakespeare. Ũrĩa akuirwo nĩ aratake atĩ athecwo nĩ andũ erĩ arĩa mekĩte atĩ mũndũ ũrĩa wamũragire ũrĩa wamũthecire biũ arĩ mũratawe. Rĩu tũtigakorwo tũhana Brutus na nĩguo ndĩrakĩrũga. Ndũkahane Brutus. Ndũkahane atĩ Betrayal in the City. Reke twĩke atĩrĩrĩ, reke tũnyitane na ndakahane rĩrĩ, ũririkane Ngai na Shaitani marĩ hamwe igũrũ. Rusi bakĩka twothe. Aya, kĩrago. Waweru. Ni aya niĩ na ndamenya maraingĩria rĩtwa rĩakwa na ngamakauga Ngai rikua. Niĩ ndathurirwo gĩtĩ kĩa mbere kĩa mũingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DP ndĩna mĩaka 19. So ndamentirwo nĩ one of the best leaders in the world. Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhurũkia. Niĩ kĩrĩa ndĩrauga na ngũnyitĩrĩra na wamari athikĩrĩtwo ndĩrathikĩrĩria aracoka gũkahana matũhũ make. Kĩrĩa ndĩrauga na harĩa itarĩrekia. Wauga tũnyitane niĩ ndirarega. Maũndũ marĩa mothe mũreuga niĩ ndirarega. No ndĩreyũria atĩrĩrĩ. Ndakũra nĩ mĩaka 2 down the line. Bara iria andũ agwakwa merĩirwo kana ndĩraciona hau tũratinda hau rĩ bara ya ndemu gũthikagica rĩ. President yokire wodio yakwa akiuga bara ici contractor macoke. Niĩ siasa yakwa namba ĩmwe. Bara ya Mairo gũthiĩ Karuthi Gĩthagara. Bara ya Shinga Boys gũthiĩ Nyamari. My politics number 1 nĩyo. Niĩ wodi yakwa ndirabatara gũtũmwo. Wee okorwo gwaku wetagĩrĩra gũtũmwo, niĩ gwakwa nĩ ndũgamaga. Na gũtirĩ andũ a county government na national government. It's okay. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ. Wodi yakwa maundu maria mekuu mothe tano ngiro thoma on executive order gũgũthomagĩra rĩ uhoro wa narcotics na kĩri irio ministry niyo ya interior. So what I'm saying is this, na njona ona president ajoka itura rĩanyu ndaugaga atĩ tondu twĩ national government ire ndĩrenda mabunge iki president atwĩtaga atwĩtagia ma MCA. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wa Nyambura, niĩ ndeja gũkorwo nginya ndĩ MCA thiete nganyita nginya ngathondeka foundation nigetha hote kuongerera utungata wakwa harĩ andũ. Na niĩ ndauga na horera mũbunge ndũ we ithuĩ ndĩrũtuĩka senator we ndũhorere ũrĩtongoria andũ ũguo. Koguo nĩ wa Nyambura ndĩrauga atĩrĩrĩ ona ũrenda gũtuĩka mũbunge ũgatongoria andũ. Ngai atigĩtĩkĩra na andũ metĩkĩra ndĩ problem. No niĩ ndĩrauga atĩrĩ wa Nyambura ndĩtiha kĩandiri hetu ngauga nĩ tutige confusion. Andũ nĩ matĩũka haha kũgeria kuga atĩ kĩrũga hihi. Niĩ ndĩrauga na mbemwe yakwa na niĩ ndĩ tayari mbere ya Ngai ũrĩa ũnyũmbĩte ona kwaga gũgathurwo. No thaa ici my focus wanjĩra tũnyitane, ndĩrenda ũnjĩre tũnyitane bara cia cinga ciaku tũnyitane maĩ macio mathengwo mathenge karanja nĩ mathenge nĩ ihinda rĩa mathenge ĩtĩkĩriai mathenge mũnjĩtĩkĩrie. Andũ a Kĩrĩma nĩ andũ ũngĩ na mathomaga membaca tũngĩrora ũrĩa tũratwarwa to tumĩte kathabarĩ kanene. Meri Rigathĩ wa Gachagua bewe indo ithatũ cia Kĩrĩma iria cibutagia ngoro cia Kĩrĩma biũ. Wa mbere nĩ kũrũa na njobi, macani na kabũa. Arũa na njobi wega biũ na yo yathira biũ marokire mararekereria mũnene ũcio wao thigari ciraregea thaa ici makabwo njobi iria njoru nĩ njoku rĩngĩ. Mbaira ciabingĩtwo cionde tarĩra tũragĩte andũ Kangai gwitũ. Mbai cionde ciabingĩtwo nĩ mbingũre. Na marũa ici cibeanagwo no nĩ county government ta ya gwitũ. Nĩkĩo ndĩrauga kwĩna scheme ya gũikia Rigathĩ wa Gachagua nja. Na nĩkĩo ũrona Sudi ũmũndĩ nĩ mwandĩku Mitere akiuga atĩ marabe Rigathĩ o wiki igĩrĩ nĩmegũkorwo mamũmunyĩte. Na ndakwĩra ũgũkĩrũgaruga wakwa nĩ gavana wakwa kũra bingũra makaboneke nĩguo akwa nĩ Rigathĩ oneke nĩ aragwa. Macani maitũ
tagwito kimunya kwena mugomo rariku wakone tumaita kwena mugomo rariku wa macani andu mareka demonstrations ya macani niki tondo mbia iria cirumire ri bonus ni njebio na mareka ugu niguo maberithie Rigathi wa Gachagua tariu MPs makithina uku declaration Nyahururu mena mbiro igire cikuru kwa parliament na Kimani Icung'wa mbiro cia komeretie neguo Rigathi wa Gachagua ndagacaini tondu mbiro mangibitukiete ya coffee bill ira ikiro ni seneta Kamau wa Murango na igwake methani andu makawa mangi sawa oboro wa macani mangi na mbiro yo kungi sawa kegura ndiruga ni ati ithu tuthoma members na mena plan ya kumunya Gachagua na maruga ndarani na wiki igiri na mareko guru mara prepare ground ni ndu Kindiki the most wakone beneficiary number 1 kwa Kindiki na nikyo mara mu prepare no turamwira no turoni na kura Njuri Ncheke kiaria na ndirali kana Njuri Ncheke ire aragia bingo yo ingi no eno yerire ODM Raila mutheo swate ni agutuika president no amandukire bagicora kamundu ona abo mukwirira ora mukwirira no na inywe ni mukumenya Rigathi ni cuma nyumu na guti kundu arathi reke twambe abotige njeru tumete hau ni undu riu wa accountability ya conversation ri renda to hold Karanja na David Handwe tumoria atiriri imwe cia thitango iria munini wa president uria muranyita mbaru atemaneirio ni riri ni ati ndakoretwo agitindika tabarira cio thii wa na mbere cia gitaru gia gatagati na cia thirikari ino in fact amwe ta Kimani Icung'wa makoretwo makiuga atiriri wira uria aheirwo agoire agicora kamundu wego pointi kwenda kuwa mbere Karanja uga ni guka kuri nyumu na kiruga ndenda ni twambe tunyite hau tuiranie hau na kariga ndwa weru bai ndasa kandike waweru tiganyambia Rigathi wa Gachagua koretwo akirwo atiriri ni atiganeirie gitaru gia gatagati tabarira-ini cio thii wa na mbere na ni marimwe ona wa muthikiriria tariu ria mararagia na mwandiki witu wa mohoro Sam Gituko tabarira cio thii wa na mbere citineyumiria ndereti-ini ya tikanjarie wakone wira deputy president o mathura kwa pamwe na president nowe no nginya bosi yaku agwitikirie kuruta wira nangi bosi yaku angite angiuga nayo kunyamaragia biu uria Uhuru ekire ruto riri ari deputy president na thaa ici ndi nama ona ngoro ya Gachagua ngimirora thaa ici ona ni mubibinya nginya ukira uria president witu ruto abibinyagwo ni Uhuru wa Kenyatta na ndirugo gutondu tariu arari na budget president uria kumbere ari na budget yake ya 1.3 billion obisi yake ya deputy president no Gachagua thuro na mwaka irite mithiru maranyibire budget yo kuma 1.3 billion iroka milioni 300 murenda munja cio aruta wira atia arithia maguru kana arithia kwanirira na andu kiogu mareko ogu ni Rigathi wa Gachagua kare bara Karen ekare nyumba anywage saibo no curu no ndiruga uria tungika na kaundu raithi muno sorry reke mathenge atirihe no atiriha mathenge okay Karanja nigo tuke kwi batuni no muthongo igaga ati when you want to kill a dog give it a bad name igacoka nake Mugikuyu akaiga atiriri hitingienda kuria mwana yugaga aranunga ki iga aranunga mburi koguo ri to nginyagia ungirora wira katiba factions of the deputy president 147 ungirora 147 from 1 deputy president akoragwo principal assistant to the president oguo niguo na wira ano aheirwo ni president atangeheo ndangiruta number 2 ya clause 2 ikagethe the deputy shall perform the function conferred by this constitution and end the function of the president as the president may assign ribira kegwire if the president angikwa assign a role no nginya uheo budget equivalent to the role nwanyita na no nginya president akorwo hena goodwill that is not the other one koguo angikorwo hatari na goodwill even if the president angikwira ati ruta wira uyu president no tondu mwaranagiria you know president na deputy president they are in the presidency in actual sense tutiagire kwirwo ni Icung'wa kana mundu uri ungi whether he is doing or not because deputy president is directly accountable to the boss who is the president any other nationality gani the pedestrian nipo guturaiga atiriri wa weru kiria gwikite ri ni ati ungienda kunina mundu ndungiaga mahetia ona tari no uge atiri tari no na kiroga ena shati ya 5,000 no uge ne ya milioni 10 ure ogakiuga atiriri ati ungienda kuga mundu ni muru no gwika atia no ukuga no tukaiga atiriri thirikari no yathurirwo kindu kibwithi turi ya UDA turore uria kiria gitu the plan hari na kindu getagwo plan na tondu plan ni hari hori why don't we stick to the plan
angĩkorwo deputy president he handũ araremwo rĩ ndũrĩkĩmaranirie na president ithuĩ tũtegwĩka atĩa tũtekwĩrwo Kĩrũga rĩu na Njerũ. Aya, kengone kamuti acha tutingĩrwa aya njuge atiriri ũngĩkorwo nĩ ũnũtĩte na mwĩroreri-inĩ aramenya ũndũ ũmwe na ararora ũndũ ũmwe haha niĩ I avoid kana nĩ ngeragia kũrĩra mũno siasa cia discuss individuals tondũ kwĩragwo small minds nĩo madiscussaga ng'ania ekaga niĩ rĩ nyambe njokie ngatho mũno kũrĩ thirikari ĩno. Number one, thibitarĩ ndũĩrĩire mũno ĩtagwo ya Othaya nĩ ĩraheirwo status ya parastatal na rĩu nĩ ta kuga thibitarĩ ĩyo ũrĩa kũrandĩkagwo andũ kuma kũraihu Kĩrũga watũruta ndĩramũrehe rĩrĩ niĩ maũndũ marĩa niĩ njũagĩra. Number two, Tũgacokia tuma Kĩrũga. No tuma. Watũcuhũra crowd. Ndũkĩrĩria ground. Niĩ ndĩrakũhe maũndũ ma ground. Number two, mwana wa gwitũ Nyeri arathurwo Inspector General wa borithi na areka ũndũ mũnene mũno Bwana Kanja atĩ within 2 days bare ũyũ aragwete ya Macengeri nĩ arahotete kũmenina. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũnene wakwa ndĩrenda kuga development na ground because you know we are leaders na nĩ ndĩtwe supposed to shape ground shape ground rĩ ti gũkaha kũhũra andũ na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ta mũtongoria rĩu ũkĩarevĩte twoka national level wĩra wakwa nĩ atĩrĩrĩ niĩ ingĩenda kuona tangible development on the ground yambĩtie gwitũ gĩcigo gĩa gatagatĩ mbere ya gũgĩthiĩ kũu kũngĩ tondũ rĩu niĩ ndũgamĩrĩire andũ othe me Kenya. Njerũ toguo Njaga rĩu ambapo kile kidogo ende ambĩrĩria na karĩa kwandĩkĩte angwĩre kĩmwe werũ ground maita maĩrĩ ino tũkwarĩria ground tũthiĩte kũthurana ground yethagĩrwo ĩrĩ crowd nĩtuo bakathurana twarĩkia kũthurana ground yethagĩrwo ĩrĩ elected leaders no kĩgua antũ baraba kwa advise deputy president wetu iba kumbetithia no ndĩkwĩra atĩrĩ akaimpeachwa na batiwa kamũteithia nabu na ndĩkwĩra uro saiba kiuga ground nĩ mbega na ground ĩno tika tuthiĩte kũthurana 2025 tukathurana 2027. Number 2, deputy president rĩrĩa athurirwe na ndenda kwĩra no itukuga mũno tende ũgatwĩka atĩ Raila akaraga na antũ ba Kenya ruo Kalonzo akane kamba Kalonzo akaraga after rĩrĩa gũkuthuranwa ithagwe na Njaruo cionde baraba kathurwa bado bakamunga mukono Kalonzo munde akathie kamba ithagwe na MP bonde be kamba Raila akathie Njaruo ithagwe na Njaruo cionde my MPs the elected people the crowd no to crowd tutikomindidi thaino ndĩra uri muthure wathi kuririra crowd koko babĩtĩria no tutibateithia. That is number 1. Number 2, ndenda kwĩra atĩrĩ okegwi nigo DP kana nkamwa device mwĩra nagerie gũcheria atongoria baba thure ba Mount Kenya how he does it mimi sijui lakini yeye akona jukumu kwa sababu ndiye deputy president ogwa kuga niwe munene agitu gũcheria boba nini acherie ba Kindiki acherie ba Kionjori acherie ba Ichung'wa acherie ba Ndindi acherie ndo ponde ba Patrick munene ajumbe ba Chuka Bang'ombe abete akare na bondi acherie njira irega atima athi mucemanio nitũraĩ na amarigiti wĩgue nabo egwe athiri muru wĩgue nabo ti kwanga gĩcengaga antũ na antũ bara bagwĩre na ndenda gũkwĩra gĩntũ number 1 tukiomba gwĩtĩkĩria tuthi opposition right now na ikio tumikuga tukiuga tio antũ ba Mount Kenya East wanavai tukerutana na mũrimo ũyũ gwĩtwo mũrima tutiĩtĩkĩra kuthi opposition at this time no tũgĩtũ kĩa mbere abotige mwambie amalize wacha nimalize thirikari-inĩ tukĩrĩra gũgu tũkũrĩra tukiugaga ĩtiwende na itwarutirwo WhatsApp group ni ũkarĩa gũthondeka aku ndenda kuga atĩrĩ bwana Waweru gĩtũ kĩa kwenda kwĩra ndenda kwĩra atĩrĩ bwana Waweru ndenda kuromba na heshima nene mũno ũgĩtiri hatũthiĩ break ndenda kuromba na heshima nene mũno deputy president wetu na gũtũbĩtĩria tio na ikio tumitukuga atĩrĩ na unkũrĩ Mount Kenya East tigwa na bari tume nonto vacuum eno akirietete gũtuĩka riu renjeni yetu gũtie na muntu ũgũkinya na president yari no antu ba Mount Kenya bakuga kana Mount Kenya bakuga atĩrĩ gatucerie Kindiki atukinyagie nonto we na ringite gĩthaka amepiga mzitu kanini muno Waweru mundu ũrĩa arutaga wĩra kũrĩa ministries ni mũramya Tirigiji kwĩna CSS na PSS na nĩ mabutirwo monde nginya Kindiki yari mubute akona muci na maracokirwe nĩ ũndũ andũ nĩ maboire muno kĩogu gũtĩ mundu agĩrwo kũrua wĩra muno ta Kindiki
na masiese cia ramangi tondu ligijiagiro guka kunyita mirebi gwitu ndakwira baki mwina ukiriye kana barabara giro gwakana kwina minister wa barabara baki mwina kyo mundu arutera wake ligathene PA wa president na orera wewe wakerirwo reke tombe tuthie reke twambe tuthomerwo matemo ma mohoro ni wangicua acha siasa. Ngatho cia mwanya ni twacokereria no tuka gutiriha no mbere ya tutirihite ndimuria atiriri uteti na second 33 uteti wakanite o gitaru-ini gia gatagati ka ni bururi handu wa Roma kiruga Ni ndrona ario gituigo ya gatagati na ncho ndirakwira ni uteti ucio ndirenda kuurira na maguru ni ndirenda kwaririria uhoro wa maendeleo maria megia andu aitu tondu twehingica tukuhura uteti miaka eno itatu mitigaru andu aitu matigwo na mathina mao ni ndirenda onacio meraga aria angi ati ni makainukio ri ni ndirenda ngiinukio ngai ari iguru na andu aria me ground makona ati wira uria ndaruta no wako maguciria maendeleo kwaje ni ndotaga na faraisho cia gwakwa ikirikio ndotaga muradi wa irrigation ukirikio na njuge Wednesday no ri turathie haha ri twina andu akuria iria-ini twacemania haria hacifu hari madagitari ndira marehera hau mauta macio ni modenda makwa ma concern ngoro yakwa tukarehe madagitari macio na Kiruga Thuku Foundation we ni ukuriha na wajiria kimenyithia Karanja uteti hena gathina na ni ndaigire hindi wengi twarega ithuĩ kwirora twirege uguo kwirora tuwege cicio uguo twirore ni tuora ungirora guku nikuo turanegenaga basari itiraigana ungirora guku nikuo ohoro wa sublocation ciagairwo hindi ya Uhuru na itire ciacoka ungirora guku nikuo mihaka imine turatinda tukiuga ohoro wa boundary review ungirora guku gitaru giki gia gatagati no guo turanegena kahua ungirora guku no kuo ohoro wa pairethiramu wathirire ungirora guku no kuo barabara cikwamite na maundu maria twaga ithuĩ guikara thi ta Gikuyu tucoke nyumba na umenye ni kuri cia nyumba na ni kuri cia thingira twaga recognize those two things ithuĩ tukuhana ngui iria ithiaga igatengeria thori igatengeri ikahita cianyita ihe ikaria ngui na cigetwo ikarikithanio ihe cithekagia atiriri yaku ni arutwo mutingo Jeru ibwega weru gitu kembere ndenda kuga atiriri uteti wakanite gitaru-ini gia gatagati ka ni bururi handu wa Roma wanatiri uteti buri gukutha gikatigikia nyamwera gikia gatigati by the way kintu kira nyumbu mbakuga personally ndenjeru kana mwana siasa ngwetiria muntoro guturingithia kanywa gaka konthe i deputy president na nkamwa device kuri gintu gitawa experience na gitu kuthikura antu baba na experience na siasa ni taba kiturwa kinde kinundu muntu kalite ku ba kiunjuri ba ichungwa baba no bakarangite ku kenda wewe ngwa akara na antu baba athurirwe natige gukarana rajia tutikuthurana natige guturingithia kana ndaka tatu kuthurana ru wigwe ena njira na ngikwira gintu kimwe very important our deputy president he was only lucky miaka rite siasa this is the seventh year ari mujumbe miaka 5 antona kiaria parliament ena miaka iritha era deputy president ene ndarambiria kwaria na ndenda kwira atiri no guturingithia kana ndaka na twari akumenyera arega gukaranthi eta tongori ubangi baranirie otherwise ukethwa tugatua untu kuma nyuma ndiandikia kamugenda ana very ngitete kemwe wetu kemwe kwenda kwira very important brother okegwa kuri gintu twagiri tukuruthirwa Mount Kenya ino ri gwigitwa Mount Kenya including Mount Kenya East yenu yetu itonenkerwe nafasi twithirwa twina utongoria bubwega okegwa MPs na tiko ngugwa ikiarangwa gatakasa ino kegwa ikiarwa anga impeachment ya kaniruthwe okegwa kwena impeachment ya gitokuruthwa kenda antu batetheka ya gitokuruthwa now and then kenda antu ugwa bakenuka ibenuke ndi muntu anabo mathenge ithu mbare no ego kugwito kirema na thu turabura wingi witu na urumwe witu na Rigathi wa Gachagua ni undu wocamba wake wa kurugama na kirima ko athi kuria gwe president ndathia gukirathia gwetiria andu makirima indo ciake ni aririo boro one man one shilling no thaici MP makanyitana makuga no nginya Migeri Rigathi wa Gachagua ndi
na nä gwatiga kuteta må no tarä u ndä roria å ngä rora mau nä manyibiu mbia wakwa nä cherry fund nä nyibanyibia mbeca Rigathi wa Gachagua umete kirima agirwo kuburaga mbebingo cionde kiogu ni oragia kiuria na akarugama na msimamo wake na riria akarirwo kuria State House na kura kungi ni nginya agacoka kombosi wake ura ni Wanjiku agatwirora kurathito ni aramenya Wanjiku muthenya wa kinya ni akorwo kiuria ni Wanjiku twagutuma deputy president watwikire atia kiogu ni matige weiru na matige gukunyanira Rigathi wa Gachagua ati tutige Rigathi mundu atangibutwa athurwo ni Wanjiku turumirire mundu angithia abutwo rucio ura arabutitwo muthenya ungi kana turumirire mori tutigete ng'ombe rakamwa na mori no ithuke nyondo tugacinira bu good na second ingi thate nigetha mwathi second thate ni mukuona ihinda ria kuga last comments sawa second thate niki twagirire gwibundithia kumana na urugari wa uteti uyu na ngumuthurano ici cigatagate ga President William Ruto na Rigathi wa Gachagua mathenge tukio ura ndomete siasa muthutu ni mukari nindeciragia ura manyitarire wendo ura twari nau na nindarikana nginya president witu akiuga ati ndagetikira Rigathi wa Gachagua anyararwe umundi tukinyete obo Kimani Icung'wa atarukaga kiroko akiruma Rigathi wa Gachagua andu monde ma MP marataruka ngamaririkane kierewe ke aribo na ma MP 40 mamunyiro monde inyo mu 48 eterera muthenya wanyino gukinya ura mungendu ni athia impeach Rigathi ogumuruga wiki igire na inyo ground yo muraigino ni mukamikora ni mukorore ambukite mathenge tige cia kurikiriria kuri gintu kimwe very important ngakwira bwana Waweru tende mathenge kugweta mantu ma one man one shilling tisa sawa utiumba gutwika wewe ukaragiria antu we wenka niki tuminkuga nagiri tuceria tongoria babangi natige gutisa antu natige gukarataka kutheretenia antu na kuma 2027 nuntu na lazima no igwa leo na lazima no athurwe wana babe bathure bapota kuthuruka na it's okay tutikabange takaingi we akarea kuthuruka isawa irange akarea kuthuruka sawa ngoja kidogo ngwere ntu kimwe bakisha za kuri gintu kimwe bakiaria wana deputy president na ntobake baba bakwaria kindiki naye kindiki Goliath na David na bantu batikamene kindiki nuntu kamani kara gwe muntu ana irathimo bya Ngai ena byo kugutikambire gukataka gomba kwigwa uri munene kuri Ngai ukiwa Ngai amwigire tanjara anoka ire kurigiria na njara itathagurigiria thagana karanja ni uri ngiuga ni atiriri ithuĩ gĩkũyũ twambe tũikare thĩ tumenye nĩ twahĩtire na nĩ twanyitire thwariga tumenye atĩ ti hĩndĩ ya gũthiĩ na kanyũi nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ na ithano tũtinie keki ya bũrũri tũkĩrehaga hena advantage rĩrĩa Kindiki araiguo hena advantage rĩrĩa Gachagua araiguo hena advantage rĩrĩa Icũng'wa araiguo tondũ andũ acio nĩ maingĩha no nao mamenye atĩrĩrĩ ori ni amkirima giki maikare thĩ mamenye atĩrĩrĩ tũkũruta kĩndũ kĩigana atĩa thĩinĩ wa thwariga ĩrĩa njĩke atĩa hĩte MPs mamenye therũru yao ũngĩthurwo nĩ Wanjiku ndũngĩthiĩ gũcaria ta rĩu niĩ ndithurĩtwo ndĩ MCA ingĩthiĩ gũcaria CC anjarĩrĩrie niĩ nĩ niĩ njaragĩrie tondũ nĩ niĩ thondekaga budget njĩkaga appropriation niĩ nĩ niĩ ngoragwo mbunge niĩ nĩ niĩ thondekaga budget koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaigire atĩrĩ nĩgetha ndĩkie rĩrĩa andũ marabutirwo Moses Kuria na arĩa angĩ tũigĩte tũrĩ aingĩ mũno twarĩ andũ 19 na 19 mĩaka ĩrĩ nĩ eka atĩa nĩ yathira rĩu ningĩ tũtigacoke haha gũkia ndoro nyota-inĩ Kiruga thank you niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo expected wa mũtongoria ta gũtongoria andũ arĩa mamũthurĩte kũrehe maendeleo itũra-inĩ rĩa gwake na ũhoro wa maendeleo ni ũguo nĩguo ndathomire harĩ mũthuri wa ndutire siasa mũthuri Mũgathe Mwai wa Kibaki na njuge tũngĩ ũguo Mheshimiwa Karanja arauga atongoria aitu othe kuma harĩ deputy president kuma harĩ Professor Kindiki gũka Mheshimiwa Icũng'wa gũka Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri all those da Mheshimiwa Ndindi Nyoro andũ acio othe kĩrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩka nĩ gũtũtahĩra angĩkorwo turauga ũrũmwe wa rũrĩrĩ turauga ũrũmwe wa rũrĩrĩ wa gũtũtwara kũ maendeleo tondũ thirikari rĩ andũ masapotaga thirikari na andũ mendaga gũcinda thirikari nĩgetha ĩrehe maendeleo matũra-inĩ mao no tũngiuga atĩ nĩ twanyitana no andũ arĩa mekũrĩa ground gũtirĩ maendeleo marona niĩ ndikuona ũnyitani ũcio turauga ũhoro waguo ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũteithia koguo nĩ tũnyitane no problem about it no question about it no ũnyitani na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgocirwo mũno nĩ mũingĩ kĩonyitani ũcio
nĩ kuona maendeleo icigo-inĩ gitu o ũguo tugaga macani maitũ iria ritũ barabara citũ cia mau barabara icio ingĩ ciothe ikwamĩte maendeleo macio mangĩ mothe makwamĩte ũcio nĩguo ũnyitanĩri ũrĩa tũngĩenda wa ku make sure ati andu aitu ni ma benefit na resources cia thirikari. Ndero turikirie hau. Joka mwisho. Ona ni thurao bara twe mathaini mene. Joka mwisho. Karo. Ni kuhe sekondi ndagika igire tu. Sekondi 10 sekondi 10. Nie ni tundu twiri twa na ihenya muno. Number 1, jokerie ngatho Professor Kidiki na Mheshimiwa Ndindi na Governor Susan ni makondo maria mandeithirie namo turahe andu kanitha 57 kwa muico biore jokerie inoro ngatho tondu inoro na Simon Kibe ni maratuteithirie kumburia andu akure gwitu Nyeri mohetwo miaka igana rimwe na riu twakete cira wao nie kiria nguga ni wa mbere nyambe tondu ni Secretary General wa MCA njuge pole kwi family ya Ezra na twarikio guo ni tugikati. Number 2 wa weru ithui tuharega kwirora na niyo gucokera nayo turirikane twari kuo hindi ya mukoroni turirikane twikona ithui twaingateirwo migunda nie nguria nguria harurire nero ikare thi tunyitane tutige kurora uria na tutige kiruite na tutige wi bwaga weru na ndiromba necima nene muno ni ugindu kia mbere na ndiromba DP na ndina kwithikira ukwinge muno na tige kwenda tuchokuara tweragwa 41 versus 1 nonto no agwenda gutwira. Number 2 mbuge atire kithurano tithaino kithurano 2027 koguturutire antu wira wigitwanengero wira mathenge indiraboya munene kamuicho etha kania aimpichwe no tibwa karutha asa tutiguthie na mathenge indiraboya president acokerwe mukaro nete MPs monde marirwe mero maberi gathwa gacagwa gitio to president no atu promisire no gitura deputy waku ndagateswa ndakarumwa na ndakagirwa gitio na ngorie president ira wakone CS witu arutira ka interior ena mondo mingi muno agirwo kuruta wakone governor witu urasi ne COG chia arekie maundu ma COG na maundu ma G7 na mone mambe makinya kinyere na Thursday moka kuruma ligathwa gacagwa kianyaga please mumenye kukuro ene na mutigoke kurumira andu anene maitu kura tondu ithu nitumabete gitio na before mukete na G7 ambo ugure fire engine ire turite tenginya maguru na mucina ndirarikana aramigirite na gukaratina na gukwa ngavana sukahiga na nginya gwitu mathibitari ni ura mathukite ati na thaici ni turenda kumunya Rigathĩ wa Gachagua gitiini togu tuthutha Rigathĩ wa Gachagua andu thank you muno na wodi fadi icoke thank you muno ni tondu wa kunyitanira na inyue ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ na ni thank you muno mwiroreni ni tondu wa ndumiriri iria ciothe wa tutumira ngutiriha tabarira yo muthi na ndumiriri ya Mwangi ka Flora kuma mwena wa Mombatha uria waiga atiriri ithuĩ ta aikia akura no atongoria aitu turerorera ihinda ritu ria kwaria ria kinya no tukaria matige kuona ta turi andu kubafu yana hwai ni mwega njitagwo wa weru wa Nyambura